Ah, entonces con esto nadie. Kavagala mudenya divira. Kavagala. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. This is my testimony. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I believe you also have your own testimony. Woo! You made it through, and you can't tell how you did it. You made it through, and you can't tell how you did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how you made it through. Woo! Upstairs, are we together? You made it through, and you don't know how you did it. You made it through, and you can't tell how you did it. But one thing I know, I don't know whether you know too, Jehovah took it over, and that is how you made it. Did we? Did we? Did we? Did we? We made it through, and we don't know how. Woo! We made it through, and we can't tell how we did it. But one thing we know, woo! Can you say that again? We made it through, and we don't know how we did it. We made it through, and we can't tell. But one thing we know, Jehovah. Give him glory. And I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through. Come on, sing. And I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how louder. I made it through. Oh, I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, And I can't and I tell. can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, And that is how. that is how I made Shout it it. through. I made it through. I made it through, Woo! and I don't know how I did it. I made it through, And I could. and I can't tell how I did But one thing I know, One thing I know, is Jehovah. Jehovah took it over, And that
But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it. Woo! I made it through the storms, through the fire, through the wilderness, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through the storms, through the fire, through the wilderness, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Come on, say, I made it through, woo! and I don't know how I did it. I made it through, And I can't tell how I but one thing I know, one thing I know, Jehovah, Jehovah took it over, and that is how. that is how Come on, shoot it! I made it, I made it, I made it through, I made it through. and I don't know, I don't know how I did it. I made it through, and I can't say, can't tell how I but one thing I know, one thing I know, Jehovah, Jehovah took it over, hey, and that is how I made it through. we made it through, We made it through, and we don't know how we made it through, we made it through, and we can't tell how we but one thing we know, one thing we know, Jehovah took it over, and that is how we made it. come on, say we made it through, We made it through, we made it through, we don't know how we did we it. made it through, We made it through, and we can't say we can't tell how we but one thing we know, one thing we know,
you, Jehovah. Special dedications to you, my listener. How did we make it through? Nogayoe. What a prayer. Hallelujah. Let me hear you now. One thing I know. Jehovah took it over, and that is how I made it through. You can do better than that. Nothing I know. Jehovah took it over. Are you sure you made it through? Louder. Oh, yes. Jehovah took it over. Woo. Thank you so much, Dr. Sarah K. Jehovah. Ate ithuĩ tũrakinyire atĩa gũkũ ona tũtakĩũĩ na nĩ Ngai woire agĩtuoya ũguo tũhiana twarahũka mũthenya wa ũmũthĩ twakinyia magũrũ maitũ gũkũ tũrarigwo atĩrĩrĩ kũritũhĩte kana gũtaritũhĩte rĩ tũrĩ o muoyo twakinyire atĩa gũkũ ĩni etha cia Ngai. I made it through. Come on, say. I made it through, and I don't know how I did it, Lord. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah, you took it over. And thank you so much. I do so sweet, Jehovah. How did I make it? How I did it, Lord. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. Hey! Woo! Thank you so much. Totikuongerera na totikuruta ate tokinyetio hau ni undu wa tha cia Ngai. No kuga tokuga amen, hallelujah. Korwo nĩ mũndũ oragio angiugire ithuothe tũiganĩre mbahaca. Hey! Thengio Ngai nĩ kũnginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ nginyire atĩa no nĩ ũndũ wa tha ciaku ũmũthĩ ndĩ muoyo. Ũmũthĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ I'm stronger than yesterday. Rĩu naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday WCW February 21st 2024 no ngathire rĩtwa rĩa Ngai no ngũcokerie ngatho nĩ kũmenya atĩ ti nĩ kwagĩrĩra no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha tũgĩcanjamũka hamwe na mũthikĩrĩria witũ kũna kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 nĩ ndĩramenya onawe mũthikĩrĩria wa Kameme Kenya na kũraya na Kenya nĩ ũrarigwo by the way how did I make it through? You can't tell it. You know what? God did it for you. Na ũraigua Ngai wakwa rĩu nĩ ecereirwo mũno ndĩramwenda rĩu aha. Just sit back, relax, and wait for the Lord. 2001 for good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. How are you? Nasikia muko wengi sana. Good morning. Silent listeners, mamilioni na mamilioni na millions and millions. How did we make it through? It's only you, Jehovah. Thank you for giving us. Adhikiriria shotoruga mamilioni. Emwa milioni. Thank you, guys. Toka nyihokoneka. Diaspora fans, how are you? Much love. Kumania leo kijere shire hada thaa 8 tũcanjamũke nawe. Ithaa rĩa mbere tũranie tũikaire atĩa. And how we made it through. Tũrutanĩra wĩira na mũthuri wĩ haha. Ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ. Twĩna counseling psychologist Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũka gũtũrigita, nĩ agũka gũtwarĩria na harĩa tũkĩhinga ithaa rĩa thaa 8 nĩ tũgũtega ndagĩka 30 citũ hamwe na mũthikĩrĩria witũ wa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho. Tũgũcokia ngatho. Tũngiuma na korokoro nyingĩ no tũkauga icio ndagĩka 30 Ngai nĩ ciaku. Pastor Betho wacege nĩ agũka. Good morning. I missed you so much. Kwanza unaniona, hi. WCW. To all the ladies, good morning. To all the beautiful women, how are you? To all the young girls, hi.
And to all the BITCH, hello! All of them. Good morning. Baby T, good morning. Good morning. Uko happy? Uko kwa ladies? WCW. I'm not upande wa ladies, but today Uko kwa all the beautiful women. All the beautiful women, I celebrate them. All beautiful women na kukosangi BITCH, uko happy? Mimi niko BITCH. BITC. Oneduwe. Binoculars. But at the end of the day, I celebrate you as my WCW. Thank you so much. I celebrate Stacy. Thank you, Stacy. And I celebrate all the ladies out there. You know why I celebrate all of them? Big up. I let all out there. I celebrate them. I love them. I really love them, man. You know what? All the strong women out there, I celebrate them. Thank you so much. All the single ladies out there. All the married singles out there. all the married singles out there. All the married singles. Yeah, I celebrate them. I tell you. I'm so happy to see you this morning. Thank you. You're looking very beautiful. The joy of the Lord is my strength. Amen. Yes. We made it through. When I feel I'm to my lowest, yes, I just go to my knees. And you cry unto the Lord. I tell you. Because the joy of the Lord is my strength. Hallelujah. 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 Amen. That's supposed to go with the strength of a woman. Jori ora wakio ni ndaturite. Itanamenya. Mbona unataka tu amata? Anyway, how are you? I'm very fine. Ndakena ni gukuona. Ndakena gukuona too. Aroketie ngofia na thutha. Kemayoyo. I'm all white. You're all white. Because I don't know how I made it through. Oh, Jehovah did it for us. Gai ni gai. Yes. Ni gai. Akoretwe mwega na mwagiriru. Ti mundu. Aca ti mundu. Una maundu mara turagerera kungigatuka. Atukora ne tumaga ro guo twacamania nawe ha ruci-ini. You know. Reke ngwire. I tell you. It is Jehovah. It is Jehovah. He has made to this day. To this day. Niwe uturutire wira uyu mwega. Amen. Koguo thire witu no kuga ni thank you. Tamaka. Ta imagine ati uguo no guo Ngai arenda. Ati thire waku no kuga ni thank you. Ukamwira ni thank you baba. Ogia. No turi hau ri. Ziria arageria andu aya buca ri. Ati korathi atia. Turamuria atiriri. Nyama eno atwereria nyama thuku. Nyama iranunga. Aroria atiriri. Tondu inyue mwari ari. Tondu mukuri ari. Ikauma fresi. Tama tutikira maundu maingi twenda gucokeria nyama yaku utunengere magana twagurite ya matatu tucokeria magana maituke matatu na no menya mbeca itironeka na hindi ria mari twokira nayo ikaratathi-ini ni gwikiritwo mai-ini uguo ni iraita mai atiriri Tony ngumuneta i dry mwaka nayo i wet ni nguoya Nema nĩ guoya no ndĩramucokeria igana urathina muingi muno ya mbere kwanza he andu wana mathi kugura nyama ri no na haria rungu agigutinangiria hena andu makuoyagira karia kena haria kagoithagia gakugoithia kiro network ni yacoka sorry about that gakugoithia matirenda wona wina jeans cia white white jeans no ni andu a network mutigure bundles na nginya ni kuraheanwo cia free tha ici ni 500 MB oguo free ni thirikari yako ate kwero kamuzoga na haria rungu wona wathire ndo maririe wathi kugura nyama ri he mundu ikarita na haria rungu oya nyamere atinda iria nginya agekira ki ya kuihuria kiro ya kugoithia kiro oh my goodness igacoka gathi gathukia ici ingi ciothe wanyita ni undu wa ku retain customer saru ithuĩ turene ucio na ni mwega I mean ni moru biu nyama urari thuku yote na no menya riwa rĩrĩa rĩkuo thikũ ici rĩmũrĩire kĩ niĩ arĩ kũinũka ndĩrainũkire tondũ na ndĩrarĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo
Newe. Atene ni ndathokia riera. Anuka iratu. But you made it through. I made it through. Nikiona rwimbo rondona uma thiini wa roho. Ndamenya. Because what I went through yesterday. Ona thiini wa roho wa MC githombothie tondu roga 99.4 mitambo imepotea, tutakutafutia mitambo. Meanwhile, ingia hapa live. Mitambo ndiranyita na eno ne etikira kunyita riu. Ngome wira-ini. Riu twi sawa. But we made it through. Now come back to work. Come back to work, guys. Come back to work, guys. You are distracting me. You know, when you get frustrated, our listeners are not listening. Yes. You all get frustrated. I know. No toi wanya merare jo. Ona ndukirira munyaka orari nyama. Ona kai turarire ndakiri kwene. Oh, ndonaria. Inaria. No nie ngainuka ri. Nie kawaida yakwa haria ngeraga. Yes. Nie thia ya mutwe. Uragera hau. Ndaria kuguru. Handu ha mutwe. Wewe cia kuguru kuriku. Kwa nguku. Makinyaga haria the maburi. Urare ihungu. Unaga gukagamba. Urehura ihungu. Urehura mahongo maya. Haria charina. Mahongo meri na thubu. Wacunga ndeinukira eterera mwathani warahuka tuoka rũcinĩ rĩ tũkiuga we made it through and God did it for us and God has done it for us. Fantastic. Na rwĩmbo rũu nĩ rwandirikania rĩrĩ rwĩmbo rũrũ ngĩrũigua rĩ nĩguo ndahonokire nĩ God mũhonoku ndiũĩ nĩ ũnjĩrire ndũĩ no ũkĩrutĩire wĩira niĩ ndakwĩra rwĩmbo rũu ndakorire rũkĩinwo camp ona nyamũ iria ciĩtagwo camp na tũkĩrikĩra mũno na nĩwona ndarikĩra mũno harĩa ndona rĩu rĩ gũgĩtuĩka ndaria mũno aca nĩ rwethikĩrĩirie ũrĩa mũhono Raka kũrutĩra testimony. Nĩ ndakũrutĩra testimony yo honokio wakwa. Ndĩra baba. Rĩu rĩ niĩ tũgĩtwo power room. Yes. Niĩ ndendaga gũthiĩ kuona power room rĩ nĩkĩ andũ mekaga kũu power room. No meciririe ndoka kũhonoka. No niĩ ndendaga kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. We wathiĩte kwĩrorera. Ũkĩhonoka kĩa hinya. Gũkinya kũu ũrĩa ndakorire rĩ akiuga tunashukuru Mungu Bwana ni wa maana amefanya huyu jamaa kuja kuokoka. Ona ndiarekirwo njarie. Ũkĩrĩ ũndũ othe. Ngĩigĩrĩrwo moko. Nĩ ũtũĩragio honokio. Niĩ naniĩ ngĩambia kũrĩra. Nĩ tiguo ndĩrenda. Nao magĩciria ndĩrarĩra nĩ kũihũrĩrwo nĩ roho. Mwera ima. Nĩ ngoma ũrarutwo. Nĩ ũtũragia. Rĩu thĩna wokire nderwo ndute wĩira. Ukiuga atĩa? Haya, wacha tumpatie wakati atoe ushuhuda. Huyu Jeremia. Kamera mimi hata sikuwa nataka. Lakini juu nimeokoka cha lazima. Sisikii kitu kwa sasa. Garo usijali. Bila unaendelea utasikia kitu. To date. No, jetereire. Kadi ya honokire we. Wewe iguaga atia? Honoka nĩ ngoro ndiũĩ ndingĩhota gũkugĩra cigũkinya karaini kau ndingĩhota. Wewe iguaga atia we haku ti hakwa haku ũhoro wĩgiĩ kĩ wahonoka? Ndĩrahonoka niĩ nĩ nyendete Ngai mũno ngamwĩtĩkia mũno na ngamenyekwo ũguo nĩguo mũndũ arabatara ngamenya kũmũhoya rĩu ũrĩa niĩ njũĩ wĩtĩkio wakwa tiguo waku. Yes, no gethema mehia. Rĩu I am the wrong person to talk about that. For now. Ndũngĩndara. Ũgĩtinda na Wangũnjiri. Tondũ nĩ ũmũhĩrĩ. I will refer you. Ũhoro wa wĩtĩkio nĩ mũritũ mũno. Tondũ ũrĩa ũngĩtĩkia tiguo ingĩtĩkia. Ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa ũngĩtĩkia ũrĩa ũĩ tiguo njũĩ. So that one is personal. Ũguo no God yo mũhonoku. I don't know. It is personal between you and your God. It depends. Ũrĩa mũwaine. Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno. Ndũngĩhota gũcokia. Aiguo nyona wĩ maũndũ maingĩ. Macio nĩ manemaga. Ndiendaga gũtua atĩ macio ca. Ndiendaga gũikara karaini ndĩramenya. No ũkĩrora ona ahana atĩa? Ndingĩhota gũkũjudge. No shall never judge. Ũkanjũria 1st of April. No ũngĩona mũkorobia rĩ ũgĩciara macungwa rĩ ndũngĩaria. Reke ndige gũkũjudge. Allow me not to. Allow me not to. Especially on there for now. I believe you also have your own testimony. No kire na sawa sawa hii. Nĩ Ngai nĩ amenyereire. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ Roger. Ndũĩ Roger nĩ atwetereire to tũgakorwo girigiri. Nĩ aroka. Na Roger nĩ nyendaga gũikara ngĩmũgeithagia mũno.
Aye. It is 10 minutes drive from home. So turarara kwanyu. Let's start there. Wokarara kwanyu. Ima mwanyu ndari hau Naikuru. Turabagire ndariganĩirwo. Turabagire mundu arathi kurara kwao. Arore muciari wake. Turarirwo gwira. Mageca-inĩ. No baba ndarĩte thikũ igĩrĩ. Nĩkĩ? Horo ũcio nĩ ũhejete kĩeha mũno. What's wrong with your father? Nĩ broga hete kanyamũ karathiũrũrũkĩte ka mũthia-inĩ handũ kĩrori-inĩ. Kia road show. Handũ twarĩ show Naivasha. Akĩanjiria agakĩanjiria kĩkũnjia. Ndarĩhonia akĩnjiaciria. You know too. Twarĩ nake. Rĩu he mũndũ broga ũrarũgamire. Aiga atĩ Roja. Ona Roja ndararakario nĩ maũndũ maingĩ. Atĩ andũ maraigire atĩ aihana Wandahuhu. Atĩ ruka raiki. Okay. Okay. Mũndũ aciria nĩ distance kasi niĩ. Maihana maatha. Ndarĩte thikũ inya. Atiga Wandahuhu. Nĩ nonete kairĩtu karĩa gaku kaumĩrĩte. Ena stress. Namwĩra social media ndaga ithuĩ. Rĩu twĩna mahũngũ makũ Momo. Nĩ ũrona ũngĩnjĩra atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩinainia. Rĩu Roja rĩ airĩire ũguo atahota gũkagiria andũ mũgĩaia na Wandahuhu. Ndarona agĩũka. Okay, nimahanaine. Hau tianga. Atĩrĩ comment paste. Nĩmaraiga atĩ nĩ macambĩki ma Paraguay makomboretwo mamũhũre. Nimahanaine nginya walking style. Kamũria atĩrĩrĩ. Wandahuhu nake no kijana machachari. Tofauti yake nĩ atĩ we nĩ actor. We nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Nĩ mũthuri machachari. Nake Roja nĩ mũigithia. Akaiga akĩrĩndĩ aracangĩirwo. You don't know how. Ndenda kũhananio na mũndũ mũcangĩre. Nĩ acangĩirwo nĩ ngũrino ĩrĩa mũtũraga nayo wa Kabagara. Ndara kũria broga indiro naritigana na mũthee wakwa. Thĩna wake mũnene biũ. Nĩ kũnyitithanio na mũndũ. Nĩ ihũrĩa kĩo-inĩ sawa. Mũcangĩre. Araiga niĩ rĩ atĩ ena trauma. Kamũria nĩkĩ Roja. Aracoka araigua nĩ makomborete andũ arĩa kũrĩa Paraguay. Tũceceni tũrĩa twana kũrĩa. Tũmũthũkĩrie rĩtwa. Tũmũthũkĩrie rĩtwa na nĩguo rĩracikĩte. Ataraga gwĩtwo nĩ aterezi mendagia mĩgũnda. Na nĩwe nĩ ariumĩra bara ũguo aneo merĩ. Rĩu nĩ maraiga atĩ nĩ ruka raiki ya Wandahuhu. Nĩguo ndauga ariumĩra Nyahururu igue erwo Wandahuhu merĩ. Aya na ndarĩte for sure. I am serious. Ndarĩte for 2 days. Brothers nĩ ndĩramera magarare aciari aitũ. Nĩ mandiru na ithuĩ. Nĩ acokerie Ngai ngatho tafadhali tondũ matirĩ mararenga mwĩrĩ wake. Harĩa photoshop-inĩ. Kĩongo gĩtigare kĩa Roja. Ekĩrĩrwo mwĩrĩ wa mũhiki. Nĩ gũmathaitha ndĩramathaitha. Tafadhali. Nĩnyiĩtie. Wachaneni na mzee. Mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ. Rekei aruta wĩra kahora gĩcũra gĩcagi. Indo twake. Kahora. Rĩu maraiga atĩ nĩ ruka raiki ya Wandahuhu. Hau ndingĩrega. No ngĩetha mbica ya Wandahuhu na ya Roja ũciga hakwa haha rĩ. Kamũria atĩrĩrĩ. Wandahuhu nĩ ndũrakĩrwo ũhia na mũhiki fulani rĩ. Na mũthuri ũcio nĩ Wandahuhu, yes, by the way. Nĩ ndamũraire njorua ya kothi. Nĩ mũthuri machachari. Very strong man. Nĩ kaũndũ karatihia mũthee. Mũndũ ũcio nĩarega kũrĩra agacangĩrwo. Nĩ arĩraga. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wa Roja. Ndenda thĩna na kũhanana. Ndenda thĩna na walking style. Nĩũrona na walking style ya Wandahuhu. Rĩtwa. Ndenda thĩna na rĩtwa. Thĩna na rĩtwa. Gũcangĩrwo. Mũngĩkĩhananire atĩa na mũndũ ũrĩraga. But anyway, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Roja Ngai amũhe hinya. Onake na ruka raiki. Onake rĩ. Finally amefikiwa. Wandahuhu Junior.
Kavagara usine dokira. Lego iguo. Tohota gukaga kunyo iria na toyo matumbi. Ndaga okare tukamuthaitha. No gutikire uria kuri. Twere kundu gwetagwo Girigiri Friday. This Friday we be in Gilgil. This Friday Girigiri they are ready. We have planned everything on ground. Except Derero haria reri-ini. Ni kuma themo cia rucini. Niguo tugacamania. Eyo ni Nakuru County. Yes. Riu Kafagara. Motu wa ngima. Shafashi. Wasafashi. Madathi. Mahamri. Kagumu. Riu duka derero taka nini haraka. Yes. Mike Power. Chawaka Gilgil. Anaweza Supermarket. Nafuling Supermarket. Benich Supermarket. Eastmart Supermarket. Migingo. Gilmart. Ingine Supermarket, SN Cereal Supermarket, Majaliwa Supermarket, Sky Blue Supermarket, and all the general shops. Yes. Mena mutushi wa Kavagara. Marauga gotiri undogi. Already they have stocked. Oh yes. Ogwa kile urabatara we ona thaici tutari turakinya no kuingira thiini wa duka emwe kana distributors yo magwetwo you know, uthii wigurire mutu waku wa Kavagara na urathio ni raha ni Joy Millers na makureheire ginya raha premium home baking wheat flour wenda thabutha njega madathi macio tugakurugira shafashi cio tugakurugira are makoragwo na bakery we wendete to mahamri yes tongumu product oyo the kindu giothe kirabatara ngano yes turauga ni raha premium Friday no ngai ni agotukinyanirie kesho kutwa ni kesho kutwa tukirikia na njorua ya kothi ne kumira emwe kwa emwe ginya girigiri kirugiru ko ne kuo tukarara. And you know who is hosting us? Who? For lunch? Yes. The one and only Baba Jackie Warede, Mr. Warede. Mr. Warede himself. Himself. Cool. Finally, I have to meet him. The father-in-law. Yes. Now I have to meet him. And do diligence. No, adagana isi. Now Jackie akiri. Leo leke ngora ne tugakorera karango wa maraya tukurehere Eddie Gathenge tukurehere Karaiko Master tukurehere Chef Gathemba Baby T atakuweko na turakuhoya ukaumira were ona ndugakue muhuko twina carrier bags t-shirts reflector jackets aprons umbrellas coffees mandazi chapati unga kwa wingi na no igwa nituongereirwo ginya mutu ni county ya Nakuru County tukongererwo ni mundu gwitwo Honorable Mother Wangari niwe mubunge wako uria gwitagwo Girigiri constituency. Yes. Girigiri, you're ready? See you on Friday. We are coming and it's gonna be lit. We are waiting. You are waiting for us. We can't wait to meet you. Man. You know?